content creator wa Gĩkũyũ na ũrĩa nĩ mũini wa nyĩmbo cia gospel ũĩkaine ta Karangũ Mũraya, o rĩngĩ nĩ atuĩkĩte talk of the town thutha wake gũpost screenshot cia mũtumia ũmwe ũramũririe na gĩtĩo kana no amũhikie. Post ĩyo nĩ ĩragucĩrĩirie gĩkundi kĩnene kĩa andũ, aingĩ a Akenya makĩrehe mawoni maingĩ o ta mũtugo. Kũringana na screenshot ĩyo, Karangũ arapostire page ya Facebook yake, mũtumia ũcio aronekana arambirie kũmũhoya ũteithio wa mbeca mũigana wa 200. Thutha ũcio, rĩu nĩrĩo aroire ikinya rĩa kũũria kĩũria kĩu personal, akiuga atĩ ithe wa mwana wake nĩ amatiganĩirie na akĩmũtigania struggle kũrera ciana eiki. Message-inĩ ĩyo, arahoire Karangũ amũhikie, akĩhoka nĩ akũgĩa mwerekera mwerũ thutha wa kũhĩtũkĩra moritũ maingĩ. Proposal ĩyo nĩ ĩrakenirie Karangũ, ũrĩa ũramĩpostire kuonia macambĩki yake na kuonania ũrĩa aragegirio nĩ ũndũ ũcio. Post ĩyo nĩ ĩracũngĩrĩirie aingĩ thutha wa kahinda kanini, na aingĩ maraingĩra comment section kũruta mawoni mao, aingĩ makiuga thĩna ũrĩa agereire nĩguo ũmũkinyĩtie hau ha kũhoya ũteithio. Karangũ no arathiĩ na mbere gũkenerera achievements ciake nĩ ũndũ wa engagement ĩrĩa enayo nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Mawoni marĩa macambĩki mararutire nĩ ta maya, anjĩtio nĩ mũtumia wake Carol Kim na aracangĩire na arauga ama umuoe tu. Nake Monique Miano nĩ aracangĩire arauga we are almost those days of ours, now you know the sister is suffering from which illness tondũ ma. Nake Ruth Muigai nĩ aracangĩire na arauga the only problem she knows you are Father Abraham from Kenya. Nake Lilian Brady ndatigĩtwo thutha nĩ acangĩire akauga Aki don't expose them, give them a hand, her body just need a mokorino, add her to your marriage team. Nake Emmy Muturi nĩ augĩte Karangũ you have suffered, marry her please. Nake Salimina nĩ augĩte ama huyu ni kastiu kanyi karwambe. Nake ũngĩ atagwo Alice Mwangi ndatigĩtwo thutha nĩ acangĩire na akauga pole mama cause hata wake alishindwa, nĩwonire ruo mwana witũ, muoe tu tutaelewa. Nake Soni Gatũ nĩ augĩte ukiona uko na customers wengi sio kupendwa, wewe ni wa bei nafuu, tũhiko kĩmũrutio nĩ kũũru kwĩ mbere. Nake Jacinta nĩ aramahingĩire comment section na arauga sasa tafuta yangu ya 2022. Kwa takriban miaka 15 sasa, Art and Craft Kenya imekuwa miongoni mwa kampuni ambazo zinaongoza Afrika Mashariki na Kati kwa ubabe na ujuzi na maarifa ya hali ya juu katika ujenzi wa fanicha za kisasa. Teknolojia ikiingilia kati, Art and Craft Kenya imezawadiwa hivi karibuni Best Furniture Award 2026. Hivyo wakiunda fanicha kama sofas ama ukipenda viketi, meza za kijikoni na sebuleni, pia shurak za kisasa au vitanda high quality and strong, size ikiwa ni 5x6, 4x6, 3.5x6 na za watoto pia. Kwa mawasiliano tupigie simu 0791304459 au pia WhatsApp ukitumia nambari hiyo hiyo, au unaweza kupata katika wavuti au Facebook Art and Craft Kenya. Tunajenga kwanza. Hizi kuja tu. Hizi nyumba. Mpaka tufuate
Hiki mlango tunaweka hapo. Hiyo kitu kwa sawa twende. This is we present Hope Ready Driving School, where we say that your safety is our concern. Remember that we have modern vehicles, manual and automatic, and I know that we have the qualified instructors, and I'm very sure that you will learn, not only to learn, but to be a confident driver. Our mission is to provide safe, high quality drivers training that build confidence, responsible and road-ready drivers, with a vision that empowering every learner to drive safely for life. Remember, when you have the right information, you will be Naam, kwa matangazo mbashara uko karibu sana kutangaza nasi katika Artboy Media. Ni kampani ambayo inafanya kwa bei nafuu kwa matangazo ya video ama ya picha pia na ukipenda pia mention ni kwa bei nafuu sana. Unaweza tu email katika joseboy254@gmail.com ama pia unaweza piga nambari ya simu ambayo ni 07 ama ukipenda 079130 44 na 59 katika WhatsApp namba ama ukipenda mawasiliano, hiyo namba iko open. Welcome to Artboy Media for any update.